Ora nä bakwendaga gå cokeria mheshimiwa Edi na nä ngwendaga kwä ra mheshimiwa Senator Mutarajiwa må ndå å gwä two president ti må ndå å ngä hota kå ignore angĩkorwo nĩ ũrenda gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri. In fact ngwĩciria ĩno maya rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ kuga ũũ. Threat ĩrĩa nene ya mũnini wa ya ũtongoria kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gũtuĩka president, threat yake nene is not Raila, tondũ manabicana nake through erungu wa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru, na anakorwo erungu wa Raila hĩndĩ ĩrĩa gwakĩrĩ na Pentagon. No rĩu threat ĩrĩa nene nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ndĩraigua ũguo nĩ tondũ wake angĩkorwo Uhuru Muigai wa Kenyatta kana president no ahote gũtonya Mount Kenya, ahote kuiguithia. Ta rĩu ũngĩrora Gatonye ũrĩa Mount Kenya hana, o kũndũ kwĩna kama ũkaigua kwĩna Ubuntu, kwĩna chama cha kazi, tujibebe, wathiĩ kwĩna TSP, koguo kwĩna ciama na twama tũingĩ mũno tũrĩ Mount Kenya. Ũgakoraga gũtirĩ mũndũ mana tũrageririe na njĩra nene, na nĩ twaragia ũhoro wa ma, tũrageria na njĩra nene, ũyũ agathiĩ mwena wake, ũyũ ageka atĩa, no gũtirĩ kwagĩa na unifying factor ya Mount Kenya, na gũtirĩ kwagĩa na kĩama kĩmwe kĩraunganisha Mount Kenya ta ũrĩa UDA ĩnyitithanĩtie kana andũ makegwatĩra kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa Rift Valley, ta ũrĩa ODM ĩkoretwo atĩ nĩyo yugaga kũrĩa gũgwĩtwo Nyanza, na ta ũrĩa tũĩ nĩ ANC na Ford Kenya ikoretwo ikiuga, na rĩu nĩ kũrokire kĩngĩ gĩtagwo DAP. Koguo kũrĩa Western nĩ kũĩkaine nĩ ciama irĩkũ ciugaga. Gũkũ Mount Kenya kĩama kĩrĩa kĩrĩga kuga nĩ kĩa Jubilee, tondũ andũ marakiugĩte nĩ gĩakinya mũthia. No rĩu kũringana na ũrĩa kũhana rĩ, angĩkorwo mikakati ĩrĩa ĩho nĩ gũthiĩ na mbere rĩ, no kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩngĩũrio nĩ atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri no ariũkie kĩama gĩkĩ kĩngĩriũka Gatonye ngũkwĩra ũhoro wa ma, na kĩgĩe na wave yakĩo kana ũhoro ũcio warahũke thĩinĩ wa Mount Kenya. Ĩyo nĩyo threat ĩrĩa nene tũngĩrora numbers cia Mount Kenya. Ona ũngĩrora ũrĩa ngathĩti ihana mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ igũkwĩra angĩhota kũ maintain Jubilee ĩkorwo nĩ kuga kana ahote kũiguithia andũ a Mount Kenya atĩ ũũ nĩguo ndĩrekaga, na rĩu ndoka kũmwĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, na way forward tũgwĩka ũũ no Mũkenya wa Mount Kenya kana mũikari wa Mount Kenya angĩmũigua rĩ, nĩ athũkia mathabu marĩa marekĩtwo nĩ mwena wa UDA, tondũ UDA ĩronete nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩrauga thĩinĩ wa Mount Kenya. No ũngĩrora ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ kĩama specific thĩinĩ wa Mount Kenya kĩrauga kĩna ugi ũcio mũnene. No kũngĩkinyanĩra atĩ mũtongoria wa bũrũri no ahote kwarahũra kĩama ta mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee, na ahote gũgĩtũma gĩcokie riri wakĩo kana ngurũre yakĩo ya kĩũteti, ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩrehe mogarũrũku maingĩ thĩinĩ wa siasa. Ndĩkwenda kũregana hanini na Gĩkama, na Gĩkama nĩ nyendaga kũmũtara maũndũ ma ũteti, na nĩ ũrageithio nĩ njeci ya kũrĩa Wanjibe tongoretio nĩ Kamau wa Thũmbĩ na Ndambarĩci wa Iganjo wa Kĩamba rĩa nja. Ngeithie Gĩkama, ndiũĩ kana mahũra mũbira mwena ũmwe, nĩ arakũgeithia mũno Ndambarĩci wa Iganjo. Nĩ ngwenda kwĩra Gĩkama gĩtũmi kĩmwe gĩatũmĩte Jubilee ĩgĩe ngumo mwaka-inĩ wa 2017 kĩ indicate ĩmwe ya kuonania kĩama kĩna hinya nĩ kinya aspirant ya marenda kumĩra kuo. Ta rĩu ũngĩrora thaa ici wona Gatonye rĩ, ta rĩu rĩrĩa kwarĩ na ũhoro wa atĩ ngirĩci nĩima UDA kũrĩa Kĩrĩnyaga, yarĩ ũndũ warĩ mohoro-inĩ ũndũ mũnene mũno mũno. Nĩkĩ? Tondũ Gĩkama ndangiuga haha atĩ UDA ndĩ na following Mount Kenya, na ũngĩrora andũ arĩa mena interest kũrũgama na kĩama kĩu, nĩkĩo gĩkuonagia hinya wa kĩama kĩu. Andũ arĩa wathiĩ okorwo nĩ ta rĩrĩa mũnyinyi wa bũrũri aracera matũũra-inĩ, wona andũ arĩa meyumĩrĩtie kũrũgama na kĩama kĩu. Ta rĩu ũngĩthiĩ Kiambu nĩ ũkuona andũ arĩa othe aspirant aingĩ nĩ maramenya kũhotana mekũgera UDA, na rĩkĩrora nĩ igucĩrĩirie andũ aingĩ. One, twĩna gĩtĩo kĩrĩ na president, na tũtirĩ twakorwo tũmwagĩire gĩtĩo, ona hatirĩ andũ tũmwagĩire gĩtĩo, no andũ nĩ maramenya we nĩ gũthiĩ arathiĩ na nĩ kũrĩkia ararĩkia, na andũ makorwo na bata na ũrĩa ũroka, na kĩu nĩ kĩndũ wagĩrĩirwo kũmenya. Na andũ a Mount Kenya makorwo marĩ andũ ega, tondũ nĩ mahotaga kuma. Ta rĩu ũngĩrora ngũmĩrĩra twamire ciama nyingĩ nĩ mahotire kuma kwĩ Fonda Siri mwaka-inĩ wa 292, twarĩ Fonda Siri hakuhĩ ithuothe man to man, tiga hagĩũkire DP ĩgĩtũgayania. Tũgĩcoka 97 ithuothe tũgĩcokanĩrĩra kanyũmba-inĩ kamwe ka Mount Kenya, tũgĩthiĩ kĩama-inĩ kĩa DP kĩa Mwai wa Kĩbakĩ hĩndĩ ĩyo. Tũgĩũka 202 tũkĩganio mũtũgĩthikanu na angĩ tũgĩthiĩ Mwenge kana nĩyo yarĩ NAK.
no 2013 twahotire guka ithuothe TND na hindi no gitugiuka Jubilee thaa ici andu a Mount Kenya no the meoso kana UDA tugikwa majority tutikuwa ni othe no tukinyita 90% ri 90% 90% UDA na ni hoturi tigari kama ni enda kuhinga maitho ige kwina nduma yenda kone UDA na yero niguo andu mari kana andu friend na ikirona andu ingi atiriri na ikirona andu ingi atiriri ukirona andu ingi atiriri turore thaa ici ungirora andu ingi taru tungirora mbunge aria tutigite Jubilee ona ni njuka mucemanio mekaga o kanini kandu hau titore twathurwo uguo twari kuria State House andu maigurite mahama-ini andu athure na kuga atiriri o kiuria na unjitikirie umuthi ta Mbaratha njurie ndi kiuria andu aria mari MCA hamwe na matonyari ni igana macokire ukianjiriria ni atatu macokire kuria kiu ni kiega riu koguo no ukure whether you have no mwetu no menye mokete Jubilee othe niguo ndagikwira koguo magiuka Jubilee kiega muno koguo gukorwo wina atongoria thure ti kuga ati kiama ni famous no mwe wacokire no mwe ona ugithie kuria Nyeri ona ugithie kuria Nyeri kwina kanini kega peke yake koguo twanjiri na kuga atiriri twathire Ford ya siri niki tondu kiari kiama kia Matiba twathire DP niki tondu kiari kiama kiao ya Kibaki twathire Kanu versus NARC niki Uhuru ari Kanu mundu witagwo Kibaki niwe wari mutongoria wa NARC koguo ni mundu witu wari kuo na kinya haria tugukinya na haria tukinyite whether wira ikito or not no mwaka twiyuria atiriri turathii atia turathii twita kuria turathii ri ni kwene ithuĩ gwitũ rĩ kwĩna kĩ na hau niho ndirenda tucoke twĩyũrie atiriri twathie naki twina kiama kiriku ngari ino ni iriku kiu nikio kiuria kiria kinene na nikio nyanjirie na kuga atiriri Gatonye rora ciama ici ni cigana thiini wa Mount Kenya tondu cirio kuo ri ni impact iriku ciinaguo mundu uyu gwitwo Jubilee ri no wongihota ku neutralize wave tondu ni ndiraiga atiriri tarora kiama kia UDA niki gikite Mount Kenya it is only kiagire ngumo ni tondu ni kiahotana kundu gwitagwo Kiamba yuka na jujati kiama ona kuria tureheire kiama gitari giake getagwo PEP koguo ndungiuga ni ati ni kindu gitagwo UDA ya hotire yes getagwo PEP no na gitiari kia mundu gwitwo kuria koguo ndenda kuga atiriri o uguo raiga ni o history yo winayo ndinayo ya Ford ya siri ya hindi ya Kanu no ni ndenda kumihuthira ona 2013 uririkane Muite ari mutongoria ni arugamite ta mutongoria wa bururi uyu na mundu ugwitwo Karua ariho koguo no twari hari iguru andu aingi no 2017 twokire hamwe twita kiama kia Jubilee ari angi othe magikorwo ni marehe ciama ciao ni twaiguithania na mundu ugwitwo Karua no utafujire kiama giake kono uririkane Senator Mutarajiwa ngenda kuga atiriri ni kwendaga mukorwo na kianyu tugithie ri twathie atia twa supportaga Matiba tondu ni witu tuga support for DSC twa supportire Kibaki tondu ni witu tuga support DP twa supportaga na kina Kanu at the same time tondu kwari na Uhuru mwena uria na kwari na Kibaki mwena u riu mwakiuga tuthie tutari na ngari itu aya hi agikone gucokia hau ucokie no agikondo gucokia tuthie mwena uyu ungi na ndiukaga gucokia mwena wa chama kazi tigana tutige na debate uri ndirenda turikie na ndeto ya game of numbers yes tondu wandikithia murumo wa keri tuge niguo wa muthia wa muito wa andu aria aingi wa aikia akura ni urakinyire muthenya wa Sunday na leo tukona ona Rift Valley ona Central Kenya gicigo kige gatete ga bũrũri ona andu mateyumirite to matina yumiria uria kuratanyagwo ndona kuratanyagwo andu milioni 1.5 no gutina gikinyanira ona gutata mandu matumite ta matanya gicigo giki ni kirerwo no kio kirikorwo na uge guoka ni gutwithania ithurano cia president especially ndenda twambiririe hau yes waikia ritho manjarara niguo yes mweri 3 mweri uyu ni kiumia niguo deadline yari ya mass voter registration mururumo wa keri na igikinyira muthenya ucio ti andu ingi muno eru mareyandikithirie gwiciria IEBC rakinyirie target ya 20% yes tugiuka 2013 mundu gwitwo Mutahingunyi hekiuga huthirire akiuga akiaria uhoro wa tyranny of numbers kiria andu ingi mataririkana ni cigo iria bete kwaria augire githurano kirikaga
hindi yo mwarikia kuoya kura hindi yo niguo githurano na kimenyekanaga no ukahota na no utakahota, especially o trend cia aikia kura a Kenya ati umuthi uyu wona Musalia ni umenyaga Musalia mwena uyu na andu ake, wona Uhuru ni umenya Uhuru mwena uyu na andu ake, wona William Ruto ni ugutara block iria ingihe mundu ucio kura icio na njira nene ni uronire Mount Kenya ona andu mateyandikithitie aikia kura ageni. In fact no tuge ati githurano gia 2022 gika decide no andu aria maikirie kura 2017 tondu gitiri na andu aingi ageni mareyandikithirie magicenjia maumirira maya. Na ugitwa kurora taru kundu ta Nairobi county igukorwo na kura milioni 2.5 igafuatwo ni Kiambu county na almost 1.3 million, wagathie Naikuru ina milioni 1, wathie kundu ta Murang'a kwina milioni kwina ngiri magana matandatu ma kindu 70 kindu ma 28 ugathie Nyandarua na kundu gugwitwo Nyeri na Kirinyaga kwina ngiri magana mana. So warora kura icio ciothe ri ndungihota ku ignore gicigo giki kia Mount Kenya tondu ni gitongu na kura gaka ni kairitu karia gathaka karakairwo ni gukuhwo. In fact ndirona heno hotekeku wa any presidential contender agithie githurano atari na mundu kuma gicigo-ini giki tondu utangiruta kuma guku kou na ni kura racaria, so ndungitiga kura ati wathi gucaria iria nini uwi ha hena handu kura cimbirire na ni ukuona kwina activity nyingi muno undu utari woneka hindi ingi tondu gutiri hindi Mount Kenya kuri gwakorwo ati andu othe maratinda magioka Central, Meru, Laikipia, Naikuru na presidential top contenders na tia gicigo giki tondu urari horo wa William Ruto gukorwo agikuha Mount Kenya o muthenya. In fact ndiraigua nginya na wiki ino igi ni aracoka ringi ona ndiraigua aracoka o Kiambu county kuria uwi araumite ndi wiki imwe arokire ngathi kuithatu you know na no ku aracoka na ni kahinda ona gataninite wiki igiri. So ni kuonania gicigo giki hena namba ciekuo na no muhaka uikare ugiciaragiriria na koguo gicigo giki kia Mount Kenya ni giko decide na njira nene no ugutwika presidential candidate na nikio urona nginya direct twakorwo twarikia urari mutino kana irari miscalculation kwarahura Uhuru Kenyatta kaba mugirarekire kaba ngirarekirwo athire wega na thayo tondu ajia guka kwajia consolidate ajia guka kwajia kuheana itumi ajia guka kwajia ni kuga ati kura ici riu ni cikwajia kururumuka na mutino uria wiho na ni kaundu twaririirie hindi ino twajia mururumo wa mbere wa kuithia kura na tuona twaria nginya mururumo wa keri ugiuka kwajia tuga andu aria aingi masupportaga deputy president mundu ni amenyaga ko supporters umuthi uyu Gatonye ungirugama no ngwire andu aria mangiguthura na aria mangianjia gukuhura ona utari urathie nja kuhoya kura you know tondu deputy president arasupportagwo muno ni andu aya nini tondu marahota ku identify nake ni urikanaga ngiuga haha andu anini ni maremagwo ni ku identify na Raila Odinga hindi araria maundu ma history akianjia kuma ati ithuĩ twahuranagira uyathi na Charles Rufia Bildad Kagia Kenneth Matifa andu anini ni makurira hau gatagati marigo ramera ate tondu matiari kuo na matiwe history yo na njira ĩrĩa ũrageria kumatariria na koguo andu aya nini ni tungironire effort nyingi muno ya tongoria aya matinda magi support deputy president every day makimwira ati ni makumudelivera kura ni tungiramonire makiruturura ngari ciao makiruturura mbeca ciao magikirira energy nyingi muno gutigirira ati mumo wa 18 to 22 years ni meyumiria na njira nene nigetha kura ici milioni 6 ciatanyagwo cigoka especially ugitara ati ni githurano gikuhaniriirie opinion polls cironania nginya matiganite na 1%. Koguo imagine kura ici milioni 6 nyingi cingiroirwo nginya ya mundu munini we Nyanza nginya ya mundu munini we Rift Valley kana we Coast possibility irari mundu ucio munini agira identify more na William Ruto gukira ria agira identify na Raila Odinga. Koguo kuhuthiriria ati andu acio matikoe kura ucoke uthie githurano-ini riu wajie kugeria kwarahura andu aria traditional block ya 2017 ni mareajirie from a point of weakness tondu korwo andu aya ni maraumirire magira mahire platform njega ya gukorwo assuming ati 75% hi andu aya ni magira korirwo makimanyitirira na koguo ni hari ni ndoni ni marekire matineka mathafu mega tondu
ũngĩũria andũ arĩa marurumũraga na arĩa tarĩu hĩndĩ ĩno ya gĩthurano arĩa wĩiguaga nginya mbathi cihũrĩte gũkũ country bus na stage cigĩtwara andũ Mũrang'a tũhũ, cigĩtwara andũ Nyandarũa tũhũ, cigĩtwara andũ Laikipia na Naikuru tũhũ nĩgetha mathi magaikie kura na getha matikaremwo nĩ gũthiĩ gũikia kura thĩinĩ wa icigo icio, nĩ itonga ici nyingĩ cira support Raila Odinga, na nĩkĩo ũronire gũtirarĩ na handũ ona hanini uronire andu makigeri ona andu matinathaithwo mathi makiyandikithie ungira notire gutire handu andu marathaithirwo ati uria tuonaga ati Land Rover ni cirathiururuka na ikero marori ni mareka road show ati ni kureko activation ati Kameme na station iria ingi ciothe ni cirathi mashinani na mugakua aini othe na andu ari othe mangiguciriria andu nigetha muigerie kuiguithia andu tutinona undu ucio rita riri tondu andu acio othe ni moetwo kurehe andu aya macoke magoka gutuhura na matoto tire mwaho-ini umwe na koguo andu aria masupportaga mundu gwitwo deputy president makimenyaga oguo nio mangiroire initiative iyo handu mambe marugamie guthiururuka mambe marugamie guthi kwariria andu aria already maregistrate mambe matigirire ati andu aya mataregistrate na andu aya maratu support na andu aya matindaga makinege na mara identify nawe ukiuga economy ti njega andu aya mara identify nawe ukiuga gutire mawira andu aya mara identify nawe ugitwika matingenda guthura opponent yaku acio nio mangirambire gutigirira ati the first step ni gutigirira andu acio ni me register tondu makunege na Facebook makunege na Twitter makunege na TikTok makunege na kuria kungi guothe no hindira gugakinya muthenya wa guikia kura matigakorwo ho na matigakorwo ngoda kugatiriri na mutonya niko kimwira andu a Azimio ni mateithagio ni nyumba imwe cia horo guthi gwithi ni twamenyo ni meka migithi no ndiri nyumba cia mori ko to very neutral kwe mathia na migithi ruriso no tigo kienda gukiuga na matura mage tutigo icoka hau ni kwenda kwira mutonya kuma mwaka-ini wa 2013 ni nguretwo ho kumobilize andu na kinya kuithia andu ibandi na haria mutahingunyia igire kura cicindanagwo kiria ndariho tori ni de hidio dae ruta wira wa saiba guthi kuria cukuru ciroyo ithio ifade misagine kuithia ifade to twambiririe kwamba kuithia andu ifade from 2012 na twarikie ku ifade tugithiru registration na kura ciki andu makioya muno andu moya kura ni kihindi iyo moya gatondu ni monete wathani wa Gibaki uria wacenjia itura riri na andu magikena muno Mount Kenya muno tondu kuingiuga niwe mona ati thirikari njeru ni amarehera thitima ya raithi ni amakira bara ta ya Thika na andu makigwo mendete thirikari tugiuka 2013 riria mamenyire ni umwe witu uraimira kuya thirikari na ni Uhuru wa Muigai wa Kenyatta andu ni ona matie ona okone twa mathaithaga andu matura miraini-ini moete kura niki kwa kikire thaici utare 2013 na 2017 andu kinya andu matatu waigua 2NK ni ya gwithia ikaigo muthi tuturarihia raithi andu mathima kwa eki kura no thirikari ino tuwe ya 2017 ri ungirora ki muhuko reguretwo ngikwira andu matina korwo mekite wega makaigua to ni ndiageririe this time kinya kurutaga kari ga koguo guthi kwira andu umirai andu yuthi makuria ndikitura tuthi tukoe kura ndikiturona tugie atiriri even if thirikari ino itu ya Jubilee ya tucabaga ni aruta mawira mega mabara na ki infrastructure andu aya nyinyi na andu aingi ona biacara ona ungithi guku ngia nyamakimana kuria kungi ni maiguta mahatiririo hanini na nikio ungiona celebration iria twari nacio 2017 ticio twina cio thaici koguo he maundu mega twikite ta thirikari ya Jubilee na mangi matanatuma andu aya nyinyi me identify na thirikari ino na maigwo me excited guthi kuya kura no niguo ndirona ona githurano no wone andu matikaimira na namba yo twoimiraga hindi wengi ya thuraku niki ni tondu hi tutiahingire na ikio turageria ithuĩ ta Kenya moja riu tondu tutire hasira Kenya moja Kenya kwanza kwamba kwira andu kumacokeria wendo ucio amenya nyumba yanyu retwo Kenya kwanza o hitiri kuinuka nigika ugika mari ngiaria no nginya akaigira my thinking thought riu ri kira turathi na mbere kwira andu ni kuma restore that hope hope iyo ya andu aitu tondu ni mane tweka maundu mangi manene no maundu ma muthenya mara mahutagia mundu akaigua thirikari ino ni ituri mau ni muturenda kuma restore tungithi na mbazi ri ni ndari involved na kumiria thirikari yake tugicaria giti giki gia keri tondu no meke kigiri gatirwo ni maranga na campaign ya twekire gwicigo ithuĩ ta Jubilee na no tuge ha tutahota kuingira
na ithuĩ UDA ta rĩu tũgĩci tũtiahotire gwĩka campaign ũrĩa tũreka thaa ici Eastern Western tũtiahotire gũthiĩ ũrĩa tũrathiĩ thaa ici thaa ici UDA ũkona nĩ ĩrathiĩ guothe nĩ tũrageria kũrehe campaign kana kũrehe thirikari ya kũrehe andũ othe hamwe ta rĩu tũtiahotaga gũthiĩ kũndũ ona coast kũndũ kũmwe na rĩu ũngĩona tũrathiĩ Kilifi tondũ no kanĩona nĩ tũramĩihũria tũtarĩ na nĩ ũrenda kuga atĩrĩ namba ici rĩ ti ũrĩa ciarĩ 2017 andũ matikahenie Raila atĩ ũrĩa arĩ na kura ici atĩ ciake tihutie tũcigũthĩte nuthu na nuthu stronghold ciake koguo rĩ koguo ndĩrenda tondũ acokera ũrĩa wothe ndauga ndacigo tofauti harĩa UDA yamenyeire andũ ao arĩa strongest nĩ acio marerwo meyandĩkithie hau niho ĩngĩarutũrũrire energy yao yothe ona ti hau tigire ndarathi ciothe tondũ ũrathi kwaria na andũ already mena kura na no ũkũmakora na ĩno nĩ nyamũ ĩna deadline mwaheo wiki 3 koguo mangĩathire kwamba kũ-inspire andũ acio anini mambe matigĩrĩre nĩ meyandĩkithia na kũmera message ĩyo aramera ya mũhuko mũtirĩ kĩndũ mũtirĩ mawĩra mũtirĩ kĩ mũthũndũ ũrĩa nĩ mũkũrũ ndangĩ-identify na inyuĩ korwo nĩ mahotire kũ-package message ĩyo wega andũ aya mangĩũmũrũrũkire na marakara tondũ ĩyo nĩyo voting block yao no rĩu voting block yao matiga ĩtũre negenaga mitandao-inĩ no tũtikuga atĩ tũtirĩ na kura tũrĩ nacio nyingĩ kĩrĩa niĩ ngwendaga ndarĩkia mũtonya tarĩkĩrĩra no nĩ twambe tũthirio hanini ngwĩre Safaricom nĩ marakũhe mweke wa gũthakaria Valentine yaku ũtũmĩre mbeca nini ũhote kũgũra kĩheo gĩa bata Valentine ĩno no upgrade ga smartphone gaku kana ka mũndũ waku mũgũrĩre Airtel A24 ciringi 500 nĩcio ũregera cirĩ deposit icio igĩũka kahora kahora ririkana gũkũ nĩ gũkorwo na mũtaratara wa lipa mdogo mdogo ĩno Airtel A24 deposit nĩ ciringi 500 ũgacoka kũrĩhaga ciringi 20 oro mũthenya gĩũka nĩ gũkwĩra ndeto ya tatu atatu na ũrĩa marathi na mbere na gũgũtua we mũhotani thutha ndagĩka 30 wahota gũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca varivali haha ũhũragĩrwo maita 3 namba ya paybill ya tatu atatu namba ya M-Pesa nĩ 150 twathi gwĩka mawa mwaũra na tũgĩcoka gũcia kĩrĩa kĩrĩa tũkwĩyũria nĩ Mount Kenya ĩngĩgĩa na pathĩ ta ũrĩa twakĩona wĩyandĩkithia-inĩ no ũngĩte Raila Odinga kũratuĩka nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yake na president ahota gũkorwo hihi agĩkinyia ta gĩkĩro gĩa 30% agĩkinyia ta gĩkĩro gĩkĩ gĩa 30% what would happen no apathe kũndũ guothe ũmenye to about Kenya mheshimiwa edit ndũyũ na my brother Swini Aiga nĩ mũrahatĩrĩria mũno Gatonye nanjĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ wa mbere mũthikĩrĩria wa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ oĩ nũ waragia mũno Mbaratha-inĩ koguo ndũrabatara timekeeper koguo nĩ akora yes reke ndĩmete Mbaratha nĩ oĩ nũ waragia mũno na ndĩ mwena wa andũ na aingĩ koguo ithuĩ tũrũgamĩrĩire anyu nĩ anyinyi niĩ ndĩarĩria mwena wa aingĩ ta gavana wakwa Mwangũiria aroria kana o nĩ ng'ombe tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Mbaratha-inĩ yes rĩu nyanjĩrie na kuga atĩrĩrĩ Gatonye mwena wa Endi-rĩ weciragia by virtue ya gũthũkĩria thirikari rĩtwa nĩ wa ngĩini thutha wa gũthũkia rĩtwa wonia andũ atĩrĩrĩ thirikari ĩno ndĩrandeithia rĩu koguo ndũngĩonia mũndũ ũyũ wera thirikari ndĩramũteithia ũmuonie bata wa gũikia kura kana wa kuoya kura ĩyo nĩyo point namba 1 o enyewe nĩo mehũrire kĩboko kĩu o mũndũ athiĩ ceceni-inĩ araiga thiĩ ngathĩti ya mũthenya wa kana nĩ ũkuona indo iria irahũrĩrwo ngengere na indo ciothe ihũragĩrwo ngengere bwana senator ciĩkĩragwo mũthenya wa kana koguo weraga mũndũ ũndũ ũkoragwo kuo no tondũ ndoĩ cikoragwo mũthenya wa kana ndoĩ ũhoro wa ngathĩti-rĩ agakĩrora ngathĩti ũkamwĩra nyama kĩma nĩ yathirire ũngĩthiĩ ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ nduka hinge nyama kĩma nĩ iraruta wĩra no werirwo nĩ yahingirwo na tondũ wĩ kũraihu-rĩ ũreciria gũtirĩ ũndũ ũthiaga na mbere he bara kana reri ĩra extendwo handũ andũ nĩ meherio na tondũ nĩ meherio-rĩ ũngĩrora mũndũ ũcio ũreherio Gatonye na ndikoragwo na justification ya kweheria mũndũ hau eherio nĩ tondũ wake wa mbere ona ndarĩ na entitlement ya gũkorwo hau tondũ onake nĩ gũkokire na ndarĩ kĩndũ arĩhĩire mũndũ wothe wĩ harĩa hagĩrĩire warĩhĩire nĩ kweherio eheragio na kũrĩrwo mbeca rora nyamũ ĩretwo bypass harĩa kĩhunguro harĩa Rũirũ andũ nĩ he nyũmba nyingĩ iramomorwo no iguire inegene
tondu mundu angikorwo mugunda ni waku ni kurihwo urariagwo na nyumba iria imomoretwo hau ni aria maraka iramomorirwo na mutaratara tondu iramomorwo ni tondu wake ni development no ni mwa concede mwaneo mundu kiria gigiake aria marega mostly kurihwo ri mundu ni akoragwo akimenya guku ti gwakwa koguo mathukirie ritwa magituma andu metigire maundu megie thirikari nikio rona kurari na apathi no no igakorwo kuo twakinya ni hindi ya ithurano njoke kwi numbers Gatonye. Okay, koguo na njira nguhi edi kaundu karia message ni gakomaka mathire kwendia uru wa thirikari o mundu wa wetwo thiini wa mitambo o yothe arathii kuonania uria thirikari ejuru koguo agikorwo thirikari ni ritwari uhoro wa ma agikorwo thirikari yes ni mutongoria ndia kwira no mwakani disrupt ungirora uhoro uria wi wa ma ni atiriri maundu maria ma capitalizaga na muri ti maundu tari ndungigwa makiuga ati thitima ni yaguire hanini na ni kugwa ihinda ri au matingigera no magerire haria hena ka weakness fulani na ungirora uria inflation ni matwitikire ati inflation ya bururi kana garama ya muturire ni koretwo ikiambatira no ni guteithania muteithanagia kinya ta bunge na atongoria kuona niki tungika tariu ungirora uria maguta makoretwo magikuthia mbeca iria irahuthika ni nyingi muno niguo maguta makorwo maragurwo igana ria 29 kana ndithuru igana ria 9 kana igana ria 8 ni tondu hekige na thirikari ira set apart koguo ni kuga atiriri aya no magiteithia garama ya muturire thie nathi no marenda kuonania uru wa thirikari niguo aimenithanie mutongoria wa bururi na muikia wa kura yahura uriu yahura we tondu we ni worenda thirikari njoke kwa numbers tungiuga Gatonye ri bururi uyu witu ni ugavanagwo na andu maronete kana numbers itagacoka roko haria turorete tariu ungiyuria niki kiratumire Ruto oe mucaria ni tondu ni arenda broko ya hindi no engikurari mama boga riu ni hindi ukumenya gutiri mama boga na nikio ndirakwiraga haria mbere ni hindi ukumenya gutiri boda tondu unginjira wetangura no wa boda na ati mama boga ni mundu witagwo mucaria koguo ni hindi siasa cianjiriria na ni hindi igutwika roko riu me kuma mandi maturite western tondu ni marenda ku solidify kundu gwitagwo western ni maraigua atiriri guku gwitagwo Mount Kenya ri he kindu kingiuka kura ciao igwagwo thiini wa Mount Kenya ni kumungiubia nakuo ni matura mangi matiganite koguo nikio mareka campaign tungikiuga tucoke haria kiambiriria ri tariu umuthi uyu ri Kalonzo ni hot cake na ndaigire uguo last week arethwo ni tondu wake ni kura ungirora ngathiti umuthi ona itikinyete milioni 2 no ni tumuhe milioni 2 koguo arakura na milioni cigana tungitua kuga Uhuru ni akiri mumene ndekuiguika thi Mount Kenya ri aheo nuthu ya Mount Kenya ri angikura na kura cigana kiu ni kiuria kiria tureyuria 5.8 bwana edi ungigaya maita meri iguka 2.9 nicio Uhuru akura nacio aikono waiguike nuthu ya Mount Kenya ni woni ti wendi wakwa ni woni wakwa undu ucio ngiri Ruto ni akure na Rift Valley agikura na Rift Valley iria main agukura na 2.5 no anyita Raila agikura na Nyanza peke yake agikura na 2.2 na hindi ndongereire Githika na Nyamira yo ni kaza yothe kama thafu wega gikama ni undu wa maundu matiganite ri no nyende umuguririe ngathiti iyo bwana umuonie kwa Nyamira na kuu kungi guothe na no nyende kumuhe ndui ni ndironwo ni haha ni nyamu itagwo Facebook thoma hau munene no wega githomaga ndimwire uguo koguo ni kuonania atiriri Gatonye tungitua gukura wega ri Kalonzo agikura na milioni cigana Uhuru Muigai wa Kenyatta umuhete nuthu ya Mount Kenya ti kindu kingi agikura na 2.9 Ruto agikura na 2.5 Raila agikura na 2.2 Musalia Mudavadi na Weta ungimahe Western yothe magikura na milioni 2 indo ici kiu kirabatarania gitagwo tyranny of numbers ri ni kindu kiretwo coalition cinginyitana ri kuria gukunyitanwo ri ni determining factor tyranny of numbers ikauga ate ni kwenda o tatu turoka hari we mweshi mwedi tatu no reke na ndagika imwe tondu mathaa makwa ni madengerete yes tatu we na mweka wa kuhotanira besha bari
na olirikana kana kaundu kahuthu cagura namba ciaku ithatu cia munyaka ciringithanie na iria ciuma thiini wa ndro uhulirwo maita ngiri ithatu thakana ciringi kuma 10 iria urekira thiini wa mpesa paybill number ni 150150 ndeto eno engi wehe mwendwa waku kiheo kiria kiagiriire hena thimu ya Airtel iria ungikorwo we ukiamukira na ciringi 500 peke yake ucoke urihage ni smartphone njega muno gwikire kiheo kega muno gia Valentines ucoke urihage ciringi 20 ro muthenya nginya hindi ria ukarikia igira rurenda-ini rwa www.masoko.com. Alright, ndagika mweshimwe no gukorect kama tondu ni ndora ni correct kama hawe ya hegesa muthikiriria nyambe ni mwe one ithuĩ tũtikuona thĩna na Uhuru tondũ tũticindanaga nake gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ ndagakorwo baroti-inĩ koguo ithuĩ tũtirĩ na biacara ya gũthiĩ kwendia atĩ kuga mũnene wa bũrũri mũru gũkũ kana kĩ aca ithuĩ tũmũhete gĩtĩo tũrarora nĩ atĩa tũgwĩkĩra Kenya na ngwĩre atĩrĩrĩ maũndũ mangĩ ithuĩ tũtiũkaga kuga atĩ tũmenererie tarĩu ti ithuĩ tũreraga andũ makombe tara na kũrĩa kũngĩ nĩ situation iria cikuo na gũkĩra andũ nĩ mahatĩrĩirio kĩmũhuko nĩ marathiĩ gũkomba tũmaũndũ tũu rĩ kuga andũ aitũ biacara nĩ ciathũka ti kuga tũraiga atĩ nĩ mũnene tũrahũra tũtigatire andũ tũgacina na president tondũ gatiba yake ya Kenya nĩ mwete kahinda gake ka mĩaka 10 na nĩ akehera ithuĩ twĩho kũrĩkĩria maũndũ marĩa Jubilee yambĩtie twĩta UDA na ngwĩre gĩkama rĩu kũu ũraiga atĩ anga kwarĩ kwa tarĩu cost no ngwĩre tũgathi 50-50 kana ona tũkĩrie kũringana agenda ĩrĩa merĩirwo nĩ Raila makũtũrĩtwo merĩirwo nĩ Raila hĩndĩ ĩno ya thirikari na yarĩ prime minister to cost kĩrĩa kĩmwe gĩtũmaga maimire nĩ ũhoro wa kĩndũ twĩtaga historical injustice ũhoro wa mĩgũnda na kĩ nĩ makoretwo kuo agakorwo kinya na minister wake ũrĩtagwo Orengo mĩgũnda-inĩ na akakũmateithia rĩu ithuĩ tũtingiuga Western rĩu nĩ tũhotete tũkanyita Musalia na ndũngĩmũira na wetangura koguo kũu hĩndĩ ĩngĩ ahetwo 50 mongete na kĩ Musalia na magiũkĩte na kũngĩkĩira Mudavadi na wetangura koguo kũu rĩ koguo mongete na cia Western hĩndĩ ĩngĩ twahetwo ta Jubilee rĩ tũtiakinyĩtie 20% rĩu twĩ UDA nĩ tũgũtha 50% kũu tondũ twenda kwaria ũhoro wa ma kũrĩa Nyanza rĩ yothe kinya Gĩthii rĩ tũtiakinyĩtie 10% twĩna mwako rĩu nĩ tũkũgũtha 30 tondũ ũngĩrora kinya ũrĩa aspirant na andũ maimĩrĩte kũu rĩ nĩ kuonania kĩama gitũ kĩrathiĩ wega Rift Valley tũtirakĩoya 95% koguo Raila ika 2017 aina 24% no so ika hĩndĩ ĩyo yes aina 24% yes so litari mũno nĩ gũcoka ndĩrakwa thaa ici rĩ gatonyo na gĩgĩkwo thaa ici rĩ tũgũkorwo twĩ 70 sawa na tũngĩbatigire 70 actually no Raila ndate na ithuĩ twenda 70 tũhotane ti Kenya aretha thate ithuĩ twenda 70 Kenya yothe tũngĩthiĩ kũrĩa North Eastern rĩ tũrahĩtũkana ciothe tũngĩthiĩ North Eastern mheshimiwa senator arĩkia tu na tũtiracoka rĩngĩ Mbaratha no nĩ nguga ũhoro maũndũ marĩa mũndũ waria tũgũtua nĩ ũhoro oiga maumĩrĩra ma results ci ũrĩa andũ maroire kura maracokire spotlight mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka andũ aingĩ nĩ mareirĩte Kalonzo Musyoka mũno na hihi tondũ wa gũkira gwake akoneka ta angĩkorwo na uge thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte no na njĩra nene Kalonzo Musyoka nĩ agũkorwo determinant factor tondũ nĩ kuonanĩtie kahinda karĩa gothe tũkoretwo tũgĩikia kura kuma 1997 hĩndĩ ĩrĩa mathuraga Ngiro 2007 hĩndĩ ĩrĩa mathuraga Kalonzo Musyoka na maita marĩa merĩ Kalonzo Musyoka akoretwo agĩsupport mũndũ gwĩtwo Raila Odinga 2013 na 2017 atĩ ikamba maikagia kura a block na matiteaga ona mangĩũka gũkũ kũngĩ thĩ iturwa ici ingĩ tarũ kĩa ũgavana nonaga hakuhĩ ũgavana athurirwo na kĩama gĩake Kitui NAG wathiĩ Makueni magĩthura mũndũ wa Wiper mathiĩ Machakos magĩthura mũndũ wa Maendeleo chap no hakinya nĩ presidential vote matũrĩte maikĩtie kura ciao na kĩondo-inĩ kĩmwe na matũrĩte mahete Kalonzo Musyoka gĩtĩo gĩake eta mũtongoria wao ona thengia gũkorwo hihi matiguithanagia iturwa ici ingĩ gũkũ thĩ a mbunge na kũrĩa kũngĩ ũngĩtua kũrora county ici ithatũ ciĩika cirarĩ na 1.7 million votes kũndũ ta Garissa na ũngĩrora 2017 results cia governorship kiama kia Wiper nikio kiarũgamagĩrĩra NASA mwena ũcio governor ũcio warũgamĩte na kiama kia Wiper ahotirwo nĩ governor wa ũrĩa wahotire ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ na kura 300 koguo nĩ gũkuonia Garissa kwĩna andũ aingĩ mũno akuma mwena ũcio wathiĩ kũndũ ta Taita Taveta governor ũrĩa wĩkuo nĩ wa Wiper wathiĩ kũndũ ta Mbatha county 2013 senator ũrĩa waingĩrire
mundu gwitwo Hassan Omar aigirire na kiama kia Wiper na koguo gutire mundu to ikamba-ini Garissa nginya Nairobi in fact Nairobi eno angikorwo he kabira itari ya gathini wa utongoria no ririkane mugikuyo na ndari ya governor wa Nairobi hihi riri nirio rigikorwo rita ria mbere tondu nirakiona nditi ri ragikirwo ni aria mekuo muikamba ndariaga na koguo nginya Nairobi ungitwari gugitara kura icio ciothe ni ukona Kalonzo Musyoka ena block aroka nayo ya kura milioni 2 iria gucoka ikorwo gicenjia Azimio outrightly ni agucenjia mathabu na njira nene muno tondu wa mbere ni aguconsolidate kura ni akuongerera kura iria ikuma Nairobi ya Mugikuyu gitukiaria ona ituro iria cigukorwo cikihuranirwo cia governor na senator na women rep ni aguconsolidate kura ya Mugikuyu uri gukorwo gikiria Azimio kura ya Mujaru uri uguka compact kura ya Mubaruya wa Nairobi na ya Western ririkane matikagio ndomwe na it has been proven ni tuthiete kuria Kibra ANC ikarugamia candidate Baruya ni cio nyingi biu makaheo 5,000 candidate wa ODM makaheo kura nyinga ingi na ona ti Mubaruya mundu gwitwo Okoth na koguo ungitwa kurora na njira nene ni ukuona ni magucenjia mathabu na njira nene muno na hii ona mena kindu mangioka nakio metha-ini na mahote gukorwo makinegotiate thini wa gicigo-ini giki concentration nene igukorwo Nairobi tondu wa gukorwo na kura milioni 2.5 Kiambu county tondu wa gukorwo na milioni 1,300 na Ikuru tondu wa gukorwo na milioni 1 na Meru na Tharaka Nithi ni marakinyirie mikura milioni 1 no koguo ni ukuona concentration nene muno ya Raila Odinga na William Ruto magioka thini wa icigo ici makigeria gukuha aikia kura a matura macio ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni